Uyu ni uteithio kuri andu akuru uria mahetwo kuma kuri gikundi kimwe kia aini makinyitanira na seneta wa Nyandarua Mwangi wa Githiomi niguo gutigirira ona aria hatiririku ni makenerera muthenya uyu wa mwanya. Seneta nioete mweke uyu kuria thirikari ya kaunti ya Nyandarua kuririkana andu aria akuru na njira ya kuhimbiria mutaratara wa kumarihagira kandi cia NHIF amuriria marwara ni mahatiririkaga muno tondu matingihota kwirugamirira marihi ma thibitari. Ta counties iciothe ni ibataire ku facilitate medical treatment na niguo matigacoke gukurwo magithumbuka muno tondu medical treatment in Kenya is becoming expensive. Akuru angi matanyiheire 100 kuma wadi-ini ya Weru mwena wa Oljororok o kaunti-ini ino ya Nyandarua onao ni magunikite na uteithio ta uyu. Aka ni kaundu twamenyerire miaka ta 15 mithiru tukoretwo tukihe akuru na ciana cia ndigwa thigukub tutagutigithiria ria akuru muno ringi ni mariganiire ni andu ao na amwe ao ni mendaga kumiririo ngoro ona kuheo indo ta nguo ona ringi kindu kinini gia kuma support. Stanley Mathenge uria ni umwe wa andu ethi manyitanire na atongoria angi a makanitha gutuga andu aya akuru guku akiuria arunake aria mari kundu gutiganite gucoka matura-ini maria maumite na gutamburukia guoko gwatha kuri aria matari na hinya. Thigukub ino ya 2025 ni uhoro wa guteithania na uhoro wa gucia anakio twi guku tuke tunyitanire na to akurutu kwina timu ingi iri reformete to tuna timu ingi iri tigite kunywa njohi gatigana drugs ona turoka turianire nao tukamera hena hope. Ihinda-ini o riu Mathenge ni oritie andu ethi matigetikire kuhuthirwo uru ni ateti no makorwo mari mabaruthi a kuhunjia thayu mbere na thutha wa githurano. Ngiribotera Kameme TV mohoro gitau ni njitagwo Mwangui wa Mwirore.